Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi, Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku, Ngai witũ, nĩndatia ũtheru waku, nĩndatia ũthamaki waku, nĩndatia ũnene waku, nĩndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ na ngakenio nĩ ũhonokio na ngagoca Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa 10, na gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thaa 2:10 cia ũtukũ, na twĩho na ndĩho ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Itanamba gwĩka ũndũ wothe, rekei twambe tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũtugi na nĩ ũrĩ riri mũingĩ njĩra-inĩ ciaku ciothe. Ndamũra kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahoya gũkunĩkwo nĩ thakame ĩno ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na ndetĩria kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũnene, na ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ ũrĩ riri mũingĩ mwathani ũrĩa ũhumbaga andũ aku. Ngai ũrotĩo na ũrokumio na ũroneneha mũno. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũra wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ na ũtungata-inĩ witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũiguĩrĩre tha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona ũtũthambie tũthere wĩra-inĩ waku, na nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩre wega kiugo-inĩ gĩaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mbara citũ ciothe nĩ ũrũĩte na nĩ ũhotanĩte mũtharaba-inĩ, na nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ ũtũmenyithĩtie. Twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no nginya tũgatũngana na magerio na maũndũ, na mokaga na andũ marĩ kĩgeranio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia gũkorwo me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngakena nĩ tondũ ũtũhete muoyo twanĩrĩre na tuge wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thĩ na ngai cia Baali. Tũtikũnyitanĩra na ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Tũtikũnyitanĩra na arogi arĩa mathiũrũrũkaga mĩciĩ itũ ũtukũ na mũthenya. No we wĩ Ngai ũtacenjagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga harĩ we mũthamaki wa thamaki ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ tiga nĩwe mũrĩithi mwega tũngĩrĩ gũtorio nĩ thũ. Nĩ wega nĩ tondũ roho wa ũiru nĩ warahũkaga ũgatũkora, no nĩ ũtoranagia mbara ciothe nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ ũciũĩ, na ũru wothe wa ndaimono nĩ ũĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩa kanitha kĩ moko-inĩ maku, gĩkĩ gĩa Theophilus TV Media Limited kĩ moko-inĩ maku, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre maũndũ mothe mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mũhindi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ. Nĩndagĩrĩra Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai wĩ mũhihinyi Ona ningĩ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa wĩ mũmbi rĩũmba wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩnguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi Eni Ngai wĩ mũthondeki Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Nĩ nĩ niĩ ũhihinyĩte Ũthondekete. nĩ ũthondekete Ũkandura. ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda Hallelujah. Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai. wĩ mũhihinyi Ngai. wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua Tondũ harĩ niĩ nĩ ũhihinyĩte Nĩ ũthondekete. nĩ ũthondekete Jehova. ũkandura ũkandua Ngai Ĩrorenda. ũkĩrĩa ũngĩenda We. Ngai wĩ mũhihinyi Mũthondeki wa wĩ andũ. mũthondeki Maũndũ. wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Tarora. nĩ ũhihinyĩte Ũgathondeka. nĩ ũthondekete Oh. ũkandura ũkandua Ngai Oh, ũkĩrĩa ũngĩenda Ĩ mwako waku. ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ aheo ũgoci kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe na kuma rĩrĩa tũronanĩte nawe nĩ ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki niĩ nĩ menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na nĩ ndĩkĩtie kũmenya mahinda nĩ ma Ngai mathaa nĩ ma Ngai Na mĩeke ĩraheanwo nĩ ũrĩa mũtheru mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhana atĩa? Ũikarĩte atĩa? Nguo yaku rĩ, nĩ theru ya ũhonokio na nĩ ũmĩmenyereire? Nyonaga rĩrĩa kwagĩa mbura kwĩ ndoro, mũgĩthiĩ magũrũ handũ haraihu andũ mathiaga kahora kahora makĩmenyagĩrĩra matikagwe na matikagĩe ndoro na nguo ciao itikagĩe gĩko. Ona nguo cia ũhonokio nĩ tũkũmenyerera na nĩ tũbatiĩ nĩ tũcimenyerere mũno. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu witũ na ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngathũra mehia ma thĩ ĩno ngenda Ngai. Ũguo ndĩna thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo. DJ ndĩrona ĩno yakwa yandĩka no signal TV, ũguo nĩ ũkwenda ũrore nĩkĩ eka kana nĩ kũrekia yarekia, na ũnjĩre kana na kũu kwĩna thĩna. Ũguo nĩ ũkũrora o rĩu nĩgetha ũnjĩre, nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Ndiũĩ kana nĩ TV ĩna thĩna kana nĩ kũu kũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Jesu Kristo nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa wega na akamenyerera mũno na nganyiha mũno na ngathĩka mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ngenagio nĩwe nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria gwaku, gũkirĩrĩria gwaku na gweterera gwaku. Nĩ kũngenagia mũno na ngera Ngai witũ akũrathime mũno na atũre akũririkanĩte maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi, gũkirĩrĩria gwaku Ngai arokũririkana nĩ tondũ wakuo. Nĩ kũrĩ andũ matetagĩrĩra na acio tũtũrĩte onao rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matakiragĩrĩria na tũrĩ onao. Kũrĩ o mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, no ithuĩ tũtiĩtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ na tũtirĩũra nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tũgũikara o twĩhokete Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana hihi we kwanyu kwĩna riũa, nĩ kũmũ mũno, no nĩ gũkĩrĩ kũndũ nderwo kũroira, na no tũgũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Thank you DJ. TV ĩno ĩtekuona mũndũ ndonaga tareka atĩ. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno tondũ nĩ ngoretwo ngĩkĩoya thimũ na ira no njarĩtie na andũ. Ira tũrathire macakaya, nĩ ndĩrarĩ nyingĩre hwaĩ-inĩ ira, tũrathiĩ macakaya ma my uncle, brother ĩrĩa ngũrũ ya my mom, na nĩ egũkĩhurũkagio ũmũthĩ. Nakuo twagĩtinda mathiko, ndagĩtinda mathiko nake reverend agĩtinda kanitha-inĩ, twagayana. Ũguo nĩkĩo ndĩratukĩrĩrwo ndĩraremwo nĩ kũingĩra ningĩ. No ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, mathaa na mahinda magayagwo nĩ Ngai, na nĩ akĩhurũkire ũhoro na maroho make mahorere tũburi-inĩ, meterere kũriũka kwa arĩa akuũ. Ndona Elizabeth Kĩaria akiuga USA nĩ heho ĩkuo. Waithĩra wa Njoroge arauga gũkũ Saudi nĩ ũrugarĩ, riũa ng'a, aha. Heho ĩrĩa ĩ gũkũ ndĩngĩtarĩrĩka nĩ nyingĩ mũno, God child. Na thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai, na thĩ ĩno yothe ĩ guoko-inĩ kwa mwene hinya. Na gũkũ gwitũ rĩ, Nĩ kũrĩ na andũ matarĩ na gĩa kũrĩa na andũ matarĩ na gĩa kũnyua bũrũri-inĩ, no Ngai witũ nĩ aramateithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia, nĩ ndakena mũno nĩ my uncle, real uncle, uncle arĩa meragwo atĩ anga no methũe mũkonyo, ndiũĩ kana nĩo. Uncle nĩwe mũkũrũ kwa Waithera wa Nding'ũri. Nĩ my uncle nĩwe mũkũrũ, nĩ brother, real brother ya my mom. Na nĩ atũmũhurũkirie na ahurũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ ngatho. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa riũa, ũhoro wa mbura, na ũhoro wa huho. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ciaũ? Rũhuho nĩ rwaũ? Riũa nĩ rĩaũ? Mbura nĩ yaũ? Ĩ rĩrĩa mabũrũri macio kwanyu kwĩna snow rĩ, ĩkoragwo ĩ yaũ? Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, thayũ umaga kũ? Umaga riũa-inĩ, kana heho-inĩ, kana mbura-inĩ? Ciothe mũiga nĩ cia Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ mwacokia wega. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akae na oigĩrĩrie mũno na oige mbu mũno rĩrĩa riũa rĩara wona ta ũkũhũta? Mekũ ma scientist, andũ arĩa ogĩ mũno mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, matuĩre kana no mahote kuria mbura na kũrĩa kũmĩte mũno, kana kũrĩa kwĩ heho mũno no mahote kũrekereria ũrugarĩ. Kũu kwĩ riũa ng'arĩ, matuĩre kana no mahote kũrekia maĩ. Indo ici ciothe ciĩgocithagia na mwene cio. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa indo icio na ndeciria kahinda karaihu mũno, nĩ ndeciria mũno mũno ũhoro wa rũhuho, ndeciria mũno ũhoro wa riũa, ndeciria mũno ũhoro wa mbura, ndeciria mũno ũhoro wa mabũrũri marĩa mabũrũri ma nanja kũrĩa gũgĩkoragwo na snow rĩrĩa kwĩ heho. Ndoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa we ũngĩhota kwĩĩkĩra? Nĩ atĩa ũngĩhota gwĩtuga naguo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndeithĩkire hanini ũmũthĩ kwaria na batha ũmwe handũ tũtũnganire. Agĩũka akĩnjĩra mwathani agocwo, arogocwo mũrũ wa Ngai, twarutanĩra ũira. Anjĩra nĩ ũmwe witũ Theophilus, na nĩguo nĩ tũkĩaragia nĩ njũĩ ũguo, na njĩra ndoka ndĩmũgeithie na nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka. Bwana asifiwe sana. Anjĩra cũcũ wao nĩ mũrwaru mũno, na cũcũ wao mũrimũ ũrĩa arwarĩte rĩ ti wa thibitarĩ. Anjĩra mũrimũ ũrĩa cũcũ arwarĩte nĩ wa kũherithio nĩ Ngai. Ndamũria woiga ũguo nĩkĩ mũtungatĩri? Anjĩra nĩ wona kĩrema gĩkĩ gĩkĩ ngwĩraga Cũcũ nĩwe wangararĩte agĩkĩra indo kũu atĩ anga ndikanakue, anga ndikaneke atĩa. Nĩwona haha ũguo nĩ ngoragwo na kĩrema, ndakararĩtwo nĩ cũcũ. Anjĩra nĩwonaga my father nĩ akuire. Twathire tũgĩkora thĩinĩ wa tũindo-inĩ twa cũcũ akua thikwo, tũindo tũrĩa ohete, nĩ andĩkĩte ciana iria arenda ikue imweherere itige kũmũgia, na my father nĩwe warĩ wa mbere. Nĩ hĩndĩ tũrokire kũ realize cũcũ witũ arĩ mũrogi. Anjĩra ndwari ĩrĩa arwarĩte tondũ my father nĩ agĩkuire rĩ, nĩ ndwari ya kũherithio nĩ Ngai. Na ona ũmũthĩ ona nĩ mũkũrũ ndendaga kuona mũtungatĩri ũcio kũringana na agĩkĩnjĩra. Ndamũria na rĩu rĩ, ũbangaga atĩa ũhoro wa cũcũ wanyu? Tondũ cũcũ wanyu nĩ arabatara ahonoke, cũcũ wanyu nĩ arabatara amenyane na Ngai, na we ndwakuire, no baba wanyu nĩ agĩkuire na nĩ sorry nĩ tondũ wa ũguo. Anjĩra no Ngai athamakire, tondũ cũcũ rĩ ũtukũ arotaga na mbũgũ na maũndũ marĩa aragia rĩ no mogo na ũragũri ona e mũkũrũ. Kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wake nĩ kĩrĩa ahandire. Mwathani arogocwo. Anjĩra nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno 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 nginya ona itũũra-inĩ nĩ kuoĩkaine, ona gũtionekaga mũciĩ ũcio ta kũngiuma kĩndũ kĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ta reke ngwĩre, andũ nĩ mehokete ngai cia mĩhianano, andũ nĩ mehokete ngai cia gũthira, na andũ nĩ mehokete ngai itarĩ kĩene. Anjĩra nĩ ngũkwĩra ũndũ mũtungatĩri, cũcũ witũ rĩrĩa amenyire nĩ ndatua matua ma gũtuĩka mũtungatĩri, na nĩ ndatua matua ma gũtungata Ngai, oigire gwake nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũthuri wake, gũtikanagĩe mũndũ kũu ũkoiga Jesu nĩ mwathani, na ũrĩa ũkoiga rĩ nĩ agakua. Atĩ oiga rĩa mbere nĩ arĩ na guoya mũno, ambĩrĩria kũhunjia rĩa mbere nĩ arĩ na guoya mũno, tondũ onaga no gĩkuũ. Anjĩra andũ nĩ metĩkagia matũhũhũ raithi gũkĩra gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ metĩkagia ũndũ mũũru raithi gũkĩra gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wa ma. Twakĩ discuss maũndũ mangĩ mũno ma thiri na twagĩkinyia hau we, ndũgathikĩrĩrie mũno. Ndona ariũ na arĩ ithe witũ, ngoro-inĩ yaku rĩ, kĩrĩa ũhandĩte rĩ, akorwo ũhandĩte mũmera ũtarĩ mwega, ũmunye ũte, tondũ kĩrĩndĩ nĩ gĩgũgũtaũkwo mahinda matarĩ kũraihu. Wakorwo ũhandĩte mũmera mwega, ũcio ũreke ũmere, tondũ andũ nĩ maretĩkia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira gũkĩra marĩa marĩ ma ma. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩratũma na nĩkĩ kĩratũma na ũthikĩrĩrie wega na ũnjokerie? Waganu ũrongerereka na percentage ya igũrũ mũno, ũhoi wa mĩhianano ũrongerereka na rate ya igũrũ mũno, waganu ũrongerereka na rate ya igũrũ mũno, Na rĩu waganu nĩ ũthugundĩirwo platform yaguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũnyarirĩka ta kĩgongona kĩa Ngai, no mwene kĩo nĩ egũkĩrũĩrĩra. Kĩrĩa ũhandĩte tondũ mĩaka ĩroka nĩ ũkwanjia kũgetha, menyerera ndũkagethe matũhũhũ ta cũcũ wa batha. Na ndarĩ ũndũ onaga mwega, na njĩrire ndamũheaga mbeca, amũheaga mbeca agacithigitha ũguo, acoka agaikia mũhuko. Rĩu ndamenyaga thigithwo ũguo nĩ atĩa kũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩ wongererekete na rĩti ya igũrũ mũno, ũici nĩ wongererekete na rĩti ya igũrũ mũno nginya makanitha-inĩ, bũrũri-inĩ. Ũgĩ wa ũici, na ũnyite mũno, ũgĩ wa ũici wĩna athamaki arĩa tũrĩ nao. Ũgĩ wa ũici wĩna atongoria arĩa tũrĩ nao makanitha-inĩ, makambuni-inĩ, mabũrũri-inĩ. Ũgĩ wa ũici no tunyani. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai andeithie na agũteithie. Mĩmera ĩrĩa tũhandĩte ngoro-inĩ ĩtarĩ mĩega tũmĩmunye. Riũa githĩ ti rĩa Ngai? Githĩ rĩtikĩrĩ na gĩtũmi kĩarĩo? Mbura githĩ ti ya Ngai? Githĩ onayo to yũkaga na gĩtũmi kĩayo? Heho ĩyo mũroiga rĩ, na ũrugarĩ ũcio mũroiga rĩ, githĩ ti cia Ngai? Nĩ mũĩ nĩ irathĩka gũtũkĩra. Nyonire nginya rũhuho nĩ rũrathĩka gũtũkĩra, nginya ona iria nĩ rĩrathĩka gũtũkĩra, mbura nĩ ĩrathĩka gũtũkĩra. Yerwo ndĩkambe kura, ndĩramba kura. Snow ihinda rĩayo rĩakinya ndĩceragĩrwo nĩ gũka. Heho ihinda rĩayo rĩakinya ndĩceragĩrwo nĩ gũka. Nĩ irathĩka gũtũkĩra. Bwana asifiwe sana. Njata na mweri nĩ ciathĩkaga gũtũkĩra, no ti cio cigĩirwo ũthamaki wa igũrũ. Niĩ nĩ niĩ njigĩirwo ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna ũru mũingĩ, mbara nditũ, wara mũingĩ, maheni maingĩ. Nĩ tũrabatara kwarahũka na gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ waganu no kuongerereka ũrongerereka. Nĩ thomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2 o hĩndĩ handũ ũguo hurũkĩte, na ndaingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 29, na nĩ kiugo kĩrĩa thomire ndĩ ngari-inĩ hurũkĩte handũ. O mathiko magĩgĩthiaga na mbere, tondũ niĩ ti kaingĩ nyingĩraga kanitha mathiko-inĩ, kaba gũkwĩra ma. Maandĩko mekũnjĩraga atĩrĩrĩ, ariũ a Awa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigairĩ Daudi o nyũmĩrĩirie atĩ nĩ gũkua akuire na agĩthikwo, nayo mbĩrĩra yake ĩrĩ o gũkũ gwitũ ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 30. Ũcio rĩ, tondũ akĩrĩ mũnabii, agĩkĩmenya atĩ Ngai nĩamũrĩkĩirie na mwĩhĩtwa atĩ nĩagatua ũmwe umĩte mũthimo-inĩ wake Wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki-rĩ, ũndũ tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio, o mbere-rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo, atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, o na mwĩrĩ wake ndũigana kuora. Ngwĩciragia ũhoro wa kuora kwa mwĩrĩ, na ngwĩciragia ũhoro wa rebu ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ akĩtuĩka nĩ atuo mũnabii. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ambĩrĩria kwaria ũhoro wa Kristo. Mwathani arogocwo. Na maandĩko mekugaga atĩ akĩmenya Ngai nĩ amũrĩkĩirie na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agatua ũmwe umĩte mũthimo-inĩ wake wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki-rĩ, tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere-rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo. Kuora nĩ kũbutha. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma muone ta gũka kwa mũrũ wa Ngai kũraihĩrĩirie? Athamaki nĩ mambĩtie kũiga mbeca thitoo, na ũnyite wega. Na Paũlũ oigire ndaikagia ngundi tekũhũra rũhuho. Ũici nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Ũhahami nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka. No nĩ wega ndĩmũririkanie ndĩmwĩre, Daudi arĩ mũthamaki na nĩ arĩ na roho wa ũnabii thĩinĩ wake, tondũ roho wa ũini nĩ roho wa ũnabii. Nĩkĩo wonaga aini magĩtengemanio ũguo nĩ ngoma, tondũ nĩ iheo igĩrĩ ikoragwo ciĩ nditũ mũno, makĩrũo nao ũguo nĩ Caitani. No akĩmenya thiri nĩ Jesu Kristo na nĩ mũthamaki. Akĩmenya thiri nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki. Akĩmenya ũyũ ona kũbutha ndakarekwo abuthe, ndagaikara kaburi-inĩ na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai. Akĩmenya ũtonga ũheanagwo nĩ Ngai. Akĩmenya hinya na ũnene ũheanagwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩmenya na agĩtaũkwo. Na amenya na ataũkwo, akiuga ũhoro wa kuora ndũkonekana harĩ mũrũ wa Ngai, ndũkonekana harĩ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkonekana harĩ Jesu Kristo. Ariũ na arĩ ithe witũ arĩa mũrĩ itĩ-inĩ, thikĩrĩriai mũgambo mũnene. Ũhoro wa kuora nĩ ũkũmwerekera. Nĩ mũkũranwo na Ngai, nĩ mũkũranwo na wega wa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, na nĩ tondũ wa irio cia wa nguo cia magarũrĩra na irio cia rwĩga rũmwe. Nũ ũrĩaga na iciko igĩrĩ tiga o gĩciko kĩmwe? Nũ ũngĩrĩa thani 10 cia irio atĩ tondũ nĩ mũtongu? Nũ ũngĩtwarithia ngari igĩrĩ rita rĩmwe atĩ tondũ ena nyingĩ? Ithuĩ ndũtwarithagio ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Riũa na mbura nĩ irathĩka gũkĩra itonga. Heho na heni nĩ cirathĩka gũkĩra thamaki. Bwana asifiwe sana. No menya icio itikora, itikabutha. Menya iria nĩ rĩrathĩka gũkĩra thamaki na rĩtikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Menya rũhuho nĩ rũrakĩra gũkĩra itonga cia thĩ, no rũtikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na rũtitĩirwo thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwambĩrĩirie gwĩkwo mathabu ma ũrĩa gũkũiywo thĩ, matũũra-inĩ, Mawabici-inĩ no ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ndoiga ũhoro wa kuora wĩ igũrũ rĩanyu, ũhoro wa kũbutha wĩ igũrũ rĩanyu. Daudi akĩmenya no arĩkua na akĩmenya no arĩtwo mũtigairĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmenya no ndĩkua na no ndĩrĩtwo mũtigairĩ, ũguo no thamaki ũyũ no ndĩũtiga, indo ici ciothe no ndĩcitiga, ũnene ũyũ wa thĩ no ndĩũtiga, no ũrĩa ngwĩhoka ũcio nginya ona ũhoro wa kũbutha ndonanaga naguo. Ũrĩa ngwĩhoka nginya ona ũhoro wa kuora ndonanaga nakuo. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra ariũ awa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigairĩ Daudi o nyũmĩrĩirie atĩ nĩ gũkua akuire na agĩthikwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo na athamaki nĩ makuaga na magathikwo, ona gũkũ gwitũ nĩ tuonete magĩkua na magathikwo. Bwana asifiwe sana. Na atatũ nĩ acore mbeca-inĩ, atatũ, the first president, second president na Mwai wa Kibaki onake nĩ ahũrirwo mbica kĩbote-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro wa kuora nĩ wonanire nao, no ũrĩa wamenyanĩte na Jesu karumbeta kahuhwo nĩ arariũka. Ũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ wathikirwo toguo wa Daudi, nĩ wathirire toguo wa Daudi wathirire. Ngumo ĩrĩa marĩ nayo nĩ yathirĩte o ta ya Daudi, na Daudi nĩ njega tondũ nĩ ya kiugo kĩa Ngai, nĩ tũramĩririkana ũmũthĩ. No Jesu Kristo ũhoro wa kũbutha ndonanire naguo, mũthamaki wa thamaki. Maũndũ marĩa mothe marekĩrwo hitho-inĩ na marekĩrwo nduma-inĩ, na mĩguĩ yothe ĩgetetwo nĩgetha ĩcetwo harĩa gũthiĩ gũtheca ta mũguĩ wa ndati, yothe nĩ kũharaganio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ciũthi iria mwĩnacio nĩ ikũharaganio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. He ciũthi ciĩho ciothagwo cietagwo chase, nĩ harĩ ingĩ cia draft, ciũthi nĩ nyingĩ ciothagwo. Meciria manyu maihũrĩtwo nĩ ciũthi cia wara na cio hinga na cia maheni, no mwene thayũ mwene hinya nĩ egũciharagania, na ũhoro wa kũbutha nĩ ũkuonekana thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Mũtingĩtaũkwo, ona no twage kũnyita, ona no tũrigwo ũhoro ũyũ woima nakũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre. Meciria-inĩ ma andũ maihũrĩte ũcori wa gũtunyana, maihũrĩte ũcori wa kũhenania. Meciria-inĩ ma andũ, ngoro-inĩ ciao irathugunda maũndũ ma waganu, matiĩkinyanĩra, matiĩkinyanĩra. Riũa nĩ rĩathĩka nĩ mwene rĩo, ũtheri nĩ wathĩka nĩ mwene guo, nduma nĩ yathĩka nĩ mweneyo. No mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ ena ũcori wa meciria wa ũrĩa kũnyarira kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ena ũthugundi wa maũndũ moru thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Nĩ maroneka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Raini ciaku icio ciothe ũgereire nĩ ironeka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Na ihinda nĩ ũhetwo rĩa kwĩrira na kũgarũrũka. Nĩ ũkũrumithia nyũmba yaku, nĩ ũkũnyararithia ciana ciaku, nĩ ũkũnyararithia andũ anyu, tondũ mwene wĩra ambĩrĩria wĩra na tũtiĩthiĩ mũno atawambĩrĩirie. Gũtirĩ itũũra rĩtekũrĩra, gũtirĩ itũũra rĩtegũcakaya. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mahoe. Na ti mahinda ma kũhoera andũ arĩa aganu kũmanyitĩra, nĩ ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra we. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ariũ a Hawa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigairĩ Daudi o nyũmĩrĩirie atĩ nĩ gũkua kuire na agĩthikwo, nayo mbĩrĩra yake ĩrĩ o gũkũ gwitũ ona ũmũthĩ. Ũcio rĩ, tondũ akĩrĩ mũnabii, agĩkĩmenya atĩ Ngai nĩamũrĩkĩirie na mwĩhĩtwa, nĩamũrĩkĩirie na mwĩhĩtwa atĩ nĩagatua ũmwe umĩte mũthimo-inĩ wake wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki rĩ. Tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma. Mwathani arogocwo. Ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, ona mwĩrĩ wake ndũigana kuora. Igũrũ nĩ rĩngĩakirire rĩona Jesu Kristo nĩ aikũrũka kwa ngoma, no maandĩko maroiga ndaigana kũrekererio orĩre kuo. Ndaigana kũrekererio orĩre kuo. Ngai arotũhe ũtaũku na atũhe ũũgĩ na ũmenyo, na tũtingĩenda mũrĩre kwa ngoma. Jesu Kristo ũrĩa ũhonokanagia ndwarekereirio rĩre kwa ngoma. Onawe tiga kwenda kũrĩra kwa ngoma, tiga kwenda kũrĩra gwa Caitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tiga kwenda kũrĩra ũthamaki-inĩ wa nduma. Athire nginya territory-inĩ cia Caitani, akĩharũrũka kuo emũthece moko na mbaru na emwĩkĩre thũmbĩ ya mĩigua, mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Agĩikũrũka nginya kuo, no igũrũ rĩtiamũrekereirie, ndarekereirio orĩre kwa ngoma. Ũguo ngĩona kiugo gĩkiuga ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ na hinya wa kũigana, ndarĩ na hinya wa ita, ndarĩ na hinya wa mbara, no igũrũ rĩkĩmũrũĩrĩra, rĩkĩmenya tondũ ndarĩ na hinya, nĩ hĩndĩ ima mũcumarĩ-inĩ, nĩ hĩndĩ ima mũtharaba-inĩ, tũtikũrekererio rĩre guoko kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndarekereirio nĩ gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtiamũrekereirie Jesu Kristo atĩ orĩre kwa ngoma. Oimĩte mbara-inĩ nditũ, oimĩte cira-inĩ mũnene, oimĩte gũthĩnio-inĩ kũnene, ũguo na thikũ ithatũ itiiganĩte kũhurũka, no agĩikũrũka kwa ngoma na agĩthiĩ wĩra kuo. Na igũrũ rĩkĩona tũtikũrekereria mũndũ witũ orĩre kwa ngoma. Nokĩo Ngai aratũhe kanya na kamweke ga kũigua mũgambo ũyũ, tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩwe. Ngai nĩ abatarĩtio nĩ meciria macio maku marathugunda waganu. Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku ĩrathugunda waganu, na ũrathugundĩra andũ a Ngai waganu ũrĩa ũkũmahatĩrĩria na ũrĩa ũkũmahinyĩrĩria. Igũrũ rĩrogũkania we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, igũrũ rĩrogũkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndarekereirio orĩre moko-inĩ ma ndaimono, nĩ kũhotanĩrwo ahotanĩirwo nĩ igũrũ, nĩ kwarĩrĩria arĩrĩirio nĩ igũrũ, o moko marĩa mathecangĩtwo no mwa atambũrũkĩirie ndaimono. Wekelea kifunguo hapa, igĩrĩra cabi haha. Ndaimono ikĩinaina ikĩmũnengera cabi, tondũ ndaimono ciatũhingĩire tũnyũmba-inĩ twa thĩiniĩ tũrĩa tũiyũrĩte mĩrimũ mĩũru, tũkĩhingũrĩrwo through kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Mathĩna-inĩ maingĩ bungũro ciĩna mũrũ wa Ngai tũkĩhingũrĩrwo nĩ ithuĩ tũrecokia tũnyũmba-inĩ tũu twa ndaimono. No tũrĩ ahingũrĩre ariũ na ithe witũ. Menya we wĩ mũhingũrĩre kuma korokoro-inĩ ya waganu, kuma korokoro-inĩ ya mĩrimũ, kuma korokoro-inĩ ya mathĩna. Tondũ cabi nĩ cianengerirwo mwene hinya, mwene ũhoti, mwene thĩ, mwene igũrũ, ũrĩa wathĩnĩkire nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe wanengerirwo cabi. Narĩo igũrũ rĩkĩona rĩtingĩmũrekereria, no nginya ona akĩnengerwo cabi rĩkorwo rĩrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho andũ marĩkĩirie kuohorwo okorwo ndũrĩ wamenya. Ona kwa ngoma Jesu athire kũgiginyana nĩ tondũ wakwa, na igũrũ rĩkĩmuma thutha nginya kũu. Bwana asifiwe sana. Naguo hotani ũkĩonekana nginya ũmũthĩ, ũtorani ũkĩonekana nginya ũmũthĩ. Ũguo onawe na ũthikĩrĩrie na ũnjigue wega, na ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ rĩera-inĩ thĩ yothe, kũrĩ athamaki arĩa mekũigua na arĩa matekũigua, kũrĩ andũ arĩa me hinya mekũigua na matekũigua, kũrĩ andũ arĩa marĩ ũhoti arĩa mekũigua na matekũigua, kũrĩ arĩa moraganaga maigue kana mage kũigua. Meciria macio mũrathugunda ma waganu, Ngai nĩ amonete na nĩ aramũkania. Thugundo icio cia ũru mwĩ nacio, Ngai witũ nĩ acionete na nĩ aramũkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũthome kamũraini ga 21. Tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo, atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, ona mwĩrĩ wake ndũigana kuora. Atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma. Jesu mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩtiamũtigire, igũrũ rĩtiamũteanirie, ona ndarekirwo abuthe. Ona akorwo nĩ athondekeirwo mũthaiga mwega mũnungi wega nĩ Joseph Arimathea, na akĩmũitĩrĩria akĩmũthika, ndarekirwo ore. Bwana asifiwe sana. Ndarekirwo ũhoro wa kũbutha wonane nake. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũrutĩtwo kĩoho-inĩ kĩu ũrecokia, nĩ ũrutĩtwo thugundo-inĩ icio ũrathugundĩra andũ a Ngai, gĩkuũ kĩu ũraharĩrĩria kĩa andũ a Ngai nĩ ũrutĩtwo thĩinĩ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũru ũrĩa ũraharĩrĩria andũ a nyũmba ya thoguo, ũru ũrĩa ũraharĩrĩria andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, ũru ũrĩa ũraharĩrĩria andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, ũru ũrĩa ũraharĩrĩria andũ arĩa wathaga, thugundo iria wĩ nacio cia ũru nĩ wohoretwo thĩinĩ wacio, nĩwe ũrehingĩrĩria korokoro-inĩ ĩyo, wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha, na maũndũ macio titikanĩtio tigane namo. Thugundo icio ũrathugunda cia ũru, Ngai nĩ acionete. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Ngũcokerere rĩngĩ. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, Nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua. Inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua. Mũkĩaria ũthingu mũwaragia ta ng'ano. Ti-itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu. Hau hangĩ tũtigakĩrĩkia mũthenya ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũhithũria wa hitho nĩ Roho Mũtheru. Mũheani wa ũũgĩ nĩ Roho Mũtheru. Mũheani wa ũmenyo na ũtaũku nĩ Roho Mũtheru. Ona rĩrĩa wĩhithĩte mũno ũkĩona ndũroneka, Roho wa Ngai ndũkoragwo mwĩhithĩte, ndũkoragwo wĩhithĩte Ngai. Na Roho ũyũ Mũtheru nĩwe ũrekagĩrĩrio kũrĩ andũ a Ngai, nake akamahe ũhoro, makaria ndeto ta ici tũraria thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ kwambĩrĩria 29. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũgĩragwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũrĩa Roho wa Ngai aoparĩtaga. Roho wa Ngai Mũtheru agĩragwo ũndũ ũrĩa wĩ meciria-inĩ ma Ngai, akagĩra ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya Ngai, akaũrehera anabii na akaũrehera ndungata cia Ngai, akamaguũrĩria ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. No icio nĩ cia kitchen, nĩ cia kitchen cabinet, nĩ ũrĩtarĩrio wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hitho iria ciothe irahithwo, ndundu iria ciothe ingĩthio, Ngai witũ nĩ acionete. Mĩbango yothe ĩngĩbangĩrwo andũ a Ngai, na ũnyite wega, Ngai witũ nĩ amĩmenyete na nĩ amĩtaũkĩtwo. Na mwene wĩra nĩ ekũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti nĩ ekũruta wĩra. Mwĩna matũ ma kũigua, mwĩna maitho ma kuona. Thugundo cia ngoro cia ũru nĩ ironekana. Thugundo cia meciria cia ũru nĩ ironekana. No hitho iria ciothe mũrahitha, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ acionete. Bwana asifiwe sana. Na nikĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngũcokerere rĩngĩ. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwaigua nĩ mũini wa rwĩmbo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 22, 32, sorry, 32. Ngai witũ amũrathime. Jesu oro ũcio rĩ, Ngai nĩ amũriũkirie, na ithuĩ ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana we wĩ mũira wa ũhoro ũyũ. Niĩ ndĩ mũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ ariũkirio nĩ Ngai Ithe. Ngai Ithe nĩ ariũkirie Mũriũ. Ũguo no ngũrutĩre ũira, njuge onawe wĩ mũira, ona niĩ ndĩ mũira. Tuge ũguo Paũlũ aroiga ibuku-inĩ rĩa Atũmwo, ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. No ngũrutĩre ũira, njuge onawe wĩ mũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ ariũkire. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩria njuge ĩĩ, onawe wĩ mũira atĩ nĩ ariũkire. Onawe wĩ mũira, ona niĩ ndĩ mũira atĩ nĩ ariũkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ariũkire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ ariũkire na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na nĩonekaga ta araikara no ndaraikara. Nĩonekaga ta e mũcerere no okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩonekaga ta ataraigua no matũ make matirĩ njika. Nĩonekaga ta atarona no maitho make matirĩ njereri. Nĩonekaga ta akirĩte no nĩeguũragĩria andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũmĩrĩri ĩno ingĩaga kũmĩaria, ngũkĩmĩarĩria kũ? Ti kaba ndĩmĩarie rĩu ndĩrahota. Na niĩ ona ingĩrwara njũragia Ngai hone hanini ndĩmakinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo maigue. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ĩni inyuothe umbũrai muge ĩĩ, Jesũ ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ akuire na akĩriũka. Bwana asifiwe sana. Nonekaga ta araikara no okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Onekaga ta ataraigua no matũ make matirĩ njika. Onekaga ta atarona no maitho make matirĩ njereri. Thugundo ciothe cia waganu, hitho ciothe cia waganu nĩ tũciharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thugundo ciothe cia mehia cia kũnyarira kĩrĩndĩ kĩa Ngai kana thĩni ya Ngai igũrũ nĩ rĩcionete, na nĩkĩo ndĩranĩrĩra rĩera-inĩ. Mwĩrirei thugundo cianyu nĩ nyoneku, mwĩrirei hitho cianyu nĩ nyoneku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai aromũrathima na Ngai aromũhitha mũno. Inyuĩ mũroimbũra na mũkoiga na tũnua twanyu, ĩĩ ta reke tuganĩre hamwe andũ a Ngai, Jesũ oro ũcio rĩ, Ngai nĩamũriũkirie na ithuĩ ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Ugai ameni nene. Ithuĩ ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na nĩguo kĩarĩtie gĩkoiga. Niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ Ngai nĩamũriũkirie, no ũcio nĩwe ũguũrĩtie kũgerera roho-inĩ wake mũtheru maũndũ marĩa mahithe, hitho ciothe hithe, thugundo ciothe thugunde. Ngai witũ nĩaciguũrĩtie na agacionania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩaciguũrĩtie na agacionania. Ũkoroku wa nda cianyu onaguo nĩ ũroneka, ariũ na arĩ ithe witũ. Amen. Thugundo cia mawara cia kũhahama indo cia andũ nĩ ũroneka. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ akuire na akĩriũka nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Niĩ ndirabatara gũkua atĩ nguĩre kanitha. Nĩ wakuĩrĩirwo kanitha, nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Niĩ kaĩ no coro ngũhuha ĩ. He rwĩmbo twainaga tene twĩ yuthi na ndiũĩ rwathire kũ. Ngũhuha coro kona inya cia thĩ njuge, thigari cia Jesũ mwĩrwo mwarahũke, mwĩhumbe matharaitũ ũrane na ngoma, eharĩirie nenenenenenene. Nĩ wega kũhuha coro kona inya ciothe cia thĩ tuge Jesũ nĩ mũriũku, nĩariũkire na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na nĩ wega tuge, tũhuhe coro tuge hitho ici ciothe mwahitha no ironekana, ndundu icio mwathiĩ ciothe no twaimenya. Bwana asifiwe sana. He, na mũtikoorĩrwo nĩ njĩra, mũtikae kũũrĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ndateithĩka mũkĩũrĩrwo, mũtikae kũũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũtaũkwo. Mĩaka ĩrĩa wĩnayo ndwĩkaga maũndũ ma wana, no he mĩaka warĩ nayo wekaga maũndũ ma wana. Bwana asifiwe sana. No rĩu wĩ mũndũ mũgima rĩ, ona mũiguire ndũgĩkorwo wĩ wa mũndũ mũgima. Mũtaũkĩrwo wa maũndũ ndũgĩtaũkĩrwo ta mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, na ngagĩa na ũira wa kũmenya atĩ nĩ ariũkire na akiuma kaburi-inĩ, na ndonanire na ũhoro wa kũbutha, ndonanire na ũhoro wa kuora. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũguũrĩtie hitho ciothe itaraguũrĩrio mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona mũiguĩre wa kĩroho Ngai aromũhe, mũtaũkĩre wa kĩroho Ngai aromũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha mũtaũkwo na mũnyite na position ĩrĩa Ngai egũkũhanda ũrũgame wega, ũikare wĩharĩirie kũhuha coro kona ciothe inya cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Riũa nĩ rĩathĩkaga no ithuĩ tũtirathĩka, mweri nĩ wathĩkaga no ithuĩ tũtirathĩka, huho rĩ na heni ciothe nĩ ciathĩkaga no ithuĩ tũtirathĩkĩra Ngai ũyũ. Ũguo muona kwĩna thugundo njũru mũkamenya kwĩna thugundo njũru, mwaigua kwĩna thugundo njũru mũkamenya kwĩna thugundo njũru. Caitani athugundĩire andũ a Ngai, na mũkĩmenye caitani ahũthagĩra andũ. Amen. Caitani ndahũthagĩra ndungu ta iria ciahũthĩrĩirwo mũno ithe witũ Jeremia. Ahũthagĩra andũ, ahũthagĩra apasuri nao makahũthĩra ndungu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 33 thĩinĩ wa atũmwo. Ĩ atũmwo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Ĩ na gĩthweri. Kamũra-inĩ ga 33 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũguo kuona atĩ nĩatũgĩrĩtio aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akahingĩrio nĩ Ithe witũ kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo aitũrũra ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaũigua. Hau nĩ wamenya nĩ tũrabatara gũcokera rĩngĩ ariũ na ithe witũ thima. Nĩ njũĩ nĩ mwanyita. Haya, nĩgetha njokere haha kamũra-inĩ ga 33 rĩ, Bwana asifiwe sana. Tareke njokere harĩa kamũra-inĩ ga 29, atũmwo igĩrĩ kwambĩrĩria 29. Ariũ a awa, ndahota kũmwĩra ũhoro wa mũtigairĩ Daudi o nyũmĩrĩirie atĩ nĩ gũkua akuire na agĩthikwo, nayo mbĩrĩra yake ĩrĩ o gũkũ gwitũ ona ũmũthĩ. Haya, ũcio rĩ, tondũ akĩrĩ mũnabii, agĩkĩmenya atĩ Ngai nĩamũrĩkĩirie na mwĩhĩtwa atĩ nĩagatua ũmwe umĩte mũthimo-inĩ wake wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki rĩ, tondũ wa ũguo amenyete ũhoro ũcio o mbere rĩ, akĩaria ũhoro wa kũriũka gwa Kristo, atĩ ndaigana kũrekererio orĩre kwa ngoma, ona mwĩrĩ wake ndũigana kuora. Haya, Jesu oro ũcio rĩ, Ngai nĩamũriũkirie na ithuĩ ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio, na nĩ mwetĩkanĩria tũrĩ aira. Gĩtĩkĩreio na hitho nĩ hithũrie. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũguo kuona atĩ nĩatũgĩrĩtio aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akahingĩrio nĩ Ithe, akahingĩrio nũ? Nĩ Ithe witũ kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo aitũrũra ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaũigua. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo aitũrũra ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaigua. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩwe mwene ũhoti, Ngai witũ nĩwe mwene tha, Ngai witũ nĩwe mwene hinya. Gũkena na kũrathimwo nĩwe Ũraigua ũhoro ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũkoimbũra na kanua gaku ũkoiga we wĩ mũira atĩ Jesu Kristo, Bwana asifiwe sana, nĩ akuire na akĩriũka. Na wacoka waigua ũndũ ũngĩ wa hinya mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Ithe witũ nĩwe wamũhingĩirie kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru. Nĩwe wamũhingĩirie kĩĩranĩro kĩu. Ũguo ona kĩĩranĩro gĩa gũikũrũka kwa ngoma, hey, kĩĩranĩro gĩa gũikũrũka kwa ngoma nĩ Ngai wamũhingĩirie. Akĩmenya nĩ ngũheana hinya ndagatorio nĩ kwa ngoma, nĩ ngũheana ũhoti ndagatorio nĩ iherero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, atĩ nĩkĩo arutũrũra aitũrũra ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaigua. Nĩkĩo aitũrũra ũhoro ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aitũrũra ndũmĩrĩri ĩno ya gũkinyĩrĩra na wamĩigua, atĩ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩataũkirwo na rĩkĩmenya Jesu Kristo e kũrĩa kwa ngoma nĩ arabatara cover and protection, tondũ akoretwo ima mbara-inĩ nditũ na agĩciarĩtwo ta mũndũ. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, oima kwa ngoma nĩho agarũrĩirwo mwĩrĩ, akĩheo mwĩrĩ ũtahana mĩĩrĩ ĩno itũ. Na nĩkĩo kuona ona rĩrĩa ariũkire Mariamu agĩthiĩ kũmũhĩmbĩria mbĩrĩra-inĩ, akĩmwĩra amba ũtige mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkorwo ndikinyĩte kwawa, tondũ rĩu mĩĩrĩ ĩno nĩ yatigithũkanĩtio. Tene rĩ nĩ maikaranagia na makarĩanĩra na makanyuanĩra, no oima kaburi-inĩ, oima kũrĩ arĩa akuũ, na atorania nginya kwa ngoma, mwĩrĩ ũyũ ũkĩgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra amba ũtige nyambe nginye ũthamaki-inĩ wa Awa, ngacokie riboti nginya cabi ndĩ nacio, nganeane riboti nginya bungũro nĩ ndĩ nacio, ndoretie gĩkuũ na ngatoria kwa ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndoretie gĩkuũ na ngatoria ũthamaki wa nduma, nake akĩheo ha gũikara ikenero guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mwene ũhoti, guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mwene thĩ, guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩrĩa ũngĩigua ũkĩenda kũhe Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make marĩa agwĩkĩire, mũhe rĩtwa rĩega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ Ngai. Reke tũcokere kamũraini ga 32 na 33. Jesu oro ũcio rĩ, Ngai nĩ amũriũkirie, na ithuĩ ithuothe tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Ithe tũtiiguanĩra? Tondũ wa ũguo, kuona atĩ nĩatũgĩrĩtio, kuona atĩ nĩatũgĩrĩtio aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akahingĩrio nĩ Ithe witũ kĩĩranĩro kĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo aitũrũra ũhoro ũyũ mũkuona na mũkaigua. Mwathani arogocwo. Daudi akĩaria ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, thĩinĩ wa kamũraini ka 34. Ciugo ici Daudi agĩciaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34, laini ya 34. Amu Daudi ndaigana kwambata igũrũ, nowe mwene ekuuga ũũ, we mwene ekuuga ũũ, Mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo. Mwathani nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo. Handũ haha andũ aingĩ nĩ mahethaga mũno nĩ Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akũhe ũmenyo ũcio. Nĩ Thaburi 110 kana 110 hau ũguo nĩ ũkũrora nĩ ũkuona. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwathani nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo, na nĩ ihinda rĩa kwenda ũndũ ũyũ na ngoro yaku yothe, ũhonokio na ngoro yaku yothe, meciria maku mothe, wende Ngai na maũndũ maku mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũhe ũhotani mũingĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 35 atĩ mũira wa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Thũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta thũ. Thũ nĩ ikũiguagĩra ũiru, na ndũgecirie atĩ to ũtarĩ thũ. Ona niĩ nĩ ndĩ thũ. Kwanja ta gwitũ Gathanji itũra rĩa Mũnjeme thũ ndĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Thũ biũ, na thũ ĩkoragwo na maroho matatũ. Thũ ĩkoragwo ĩkuĩte ũrũrũ wa kũũraga, atĩ mũndũ ũcio no akũhe poison akũũrage. Thũ ĩkoragwo ĩkuĩte roho wa kĩũnũhu, na thũ nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte roho wa ũrogi. Bwana asifiwe sana. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, mũira wa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Ndũkanamakio nĩ thũ yaku. Ndũkanecirie ũru igũrũ rĩa thũ yaku. Ndũkanatue cira igũrũ rĩa thũ yaku, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩhinge. Mũira wa Ngai atũme thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Nĩ Ngai ũtũmaga, nĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, nĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa mamwendete. Thũ hunyũku ciũkaga ciĩ hunyũku, na ingĩ igoka na tai, na nĩ thũ. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũrogi wĩna tai, tondũ ũngĩhiũha hihi kũmũkũra no gwĩciria arutaga wĩra wabici cia county. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ mwathani nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa ngatũma thũ ciaku ituĩke gaturwa ka makinya maku. Nĩ mwathani werire mũriũ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo. Aya makũnyarira ũguo, aya makũgereria ruo-inĩ ũguo, aya makũhũra na kĩboko kĩ njaga. Bwana asifiwe sana. Aya magũtuĩra mataya makũnyũrũria, mũira wa ngũtũma matuĩke gaturwa ka makinya maku, amba ũhurũke. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ aikarangaga agĩkarĩhĩrio, na rĩrĩa thũ nawe ũrarĩhĩrio ndũgakene. We, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke tũthome kamũrĩri ga 26. Tondũ wa ũguo andũ othe a Isiraeli nĩ makĩmenye oki atĩ Jesũ oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nĩwe Ngai atuĩte mwathani ona Kristo. Mũtiuge ameni nene. Bwana asifiwe sana. Andũ othe a Isiraeli nĩ makĩmenye, andũ othe a thĩ yothe nĩ mamenye, athamaki nĩ mamenye, itonga nĩ imenye, athĩni nĩ mamenye, anene nĩ mamenye arĩa marĩ mawabici-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ Jesũ oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nginya athĩnjĩri Ngai mamenye, Jesũ o ũcio mwambithirie, menyai ũhoro wake. Jesũ ũcio mwanyararire Pilato na Herode, Jesũ ũcio mwanyararire, menyai. Bwana asifiwe sana. Nĩwe Ngai atuĩte mwathani ona Kristo. Jesũ ũyũ mũranyarara ndagĩka-inĩ ĩno, ĩno andũ mendaga kũhithania Jesũ ta kĩndũ kĩngĩ. Jesũ ndũngĩmũhithania, ariũ na arĩ ithe witũ, ndũngĩhithania Jesũ ũrĩa wanahithania maũndũ, ũrĩa wanahithania bairo cia thirikari iria ũhakĩtwo nĩgetha ũte cira wa mũgũnda. Jesũ ndũngĩmũhithania, nĩ arona kũu ũrahithania na kĩoro kĩrĩa ũikagia bairo, na nĩ arona ũcikuaga na design ĩrĩkũ, bairo ĩgatũra yethagwo na ndĩroneka. Nĩwe mwathani, nĩwe Ngai ithe atuĩte mũthamaki, na nĩwe atuĩte Kristo. Ũguo mũhithanagia maũndũ, noguo mwendaga kũhotomia maũndũ, noguo mwendete mahaki nĩgetha mũrĩe na mũnyue. Maũndũ macio mwĩkaga mũkĩhithania maũndũ na mũkĩhithania kĩhoto na ma, Jesũ nĩ amonaga, no ũcio monaga hitho-inĩ nĩwe watuirwo Kristo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesũ ũcio nĩonaga, Jesũ ũyũ nĩonaga, Ngai witũ nĩonaga. Bwana asifiwe sana. Nĩonaga maũndũ marĩa mũrahithania, hitho icio ciothe nĩacionaga, na acionaga na agacirora akamenya ũyũ nĩ mũhithania wa maũndũ, na nĩehokeirwo wabici ya thirikari, ũyũ nĩehokeirwo wabici ya kaunti, na nĩ mũhithania wa maũndũ. Ngai nĩonaga, Jesũ nĩonaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesũ oro ũcio inyuĩ mwambithirie mũtĩ igũrũ nĩwe Ngai atuĩte mwathani ona Kristo. Nĩwe Ngai atuĩte mwathani ona Kristo. Andũ othe Isiraeli nĩ mamenye ũguo. Andũ othe arĩa mamũrĩtwo nĩ mamenye ũguo, atĩ Ngai ũyũ nĩonaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Mbara ciothe citũ Ngai rũa, ũru wothe ũrĩa ũrathĩrĩrio kũrĩ andũ aku nĩ Caitani weherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thugundo na hitho ciothe irahithĩrwo andũ aku, Ngai cihithũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hitho iria iramenywo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, guũrĩria andũ arĩa marĩ na Roho Mũtheru wa Ngai, matikarie ũhoro wa thayũ gũtarĩ thayũ, matikarie ũhoro wa gĩkeno gũtarĩ gĩkeno, matikarie ũhoro wa bũthi gũtarĩ bũthi, tondũ nĩ megũtaũkĩka. We Ngai ũhithũragia hitho ciothe, tũhithũrĩrie hitho ciothe cia igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhithũrĩrie hitho ciothe iria ihithĩtwo thĩ ĩno na iria ihithĩtwo nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ ũhoti, na ũharaganie mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ aromũririkana hamwe na ciana cianyu. Thĩna ũrĩa ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Cioho iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, ithuĩ itigũtũkinyĩrĩra. Ũiru ũrĩa ũngĩerekerio na kũrĩ ithuĩ, ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hitho icio ciothe ihithĩtwo, ndundu iria ciothe ithiĩtwo, Ngai ũrociharagania tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũiguaga. Ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũnjiguĩrĩre tha hamwe na nyũmba yaku yakwa na wĩra waku Ngai wĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na thugundo irathugundwo nĩ mwĩki-naĩ, nĩ kũrĩ na thugundo irathugundwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ kũrĩ na thugundo irathugundwo nĩ arĩa marĩ mawabici manene, nĩ kũrĩ na thugundo irathugundwo nĩ arĩa marĩ makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ thugundo irathugundwo nĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ. We mũhithũria wa hitho, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ngĩtĩkia wĩ Ngai, Ngai ũhotanaga, Ngai wĩgocithagia, Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ ake, Ngai ũrũagĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩake. We ũtatigire mũrũguo moko-inĩ ma ndaimono, we wamũhotanĩire nginya rĩrĩa aingĩrire kwa ngoma. Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We watĩithirie mũrũguo nginya ũthamaki-inĩ wa nduma, ũkĩmũtĩithia, ũgĩtũma ahote gũtunya ndaimono bungũro. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Mwathani. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩyonanie Ngai. Thugundo ciothe irathugundwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, wara wothe ũkururĩirie andũ aku, hitho ciothe ihithĩirwo andũ aku, tondũ nĩ ũciguũragia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Guũrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, mũthamaki tondũ nĩ wĩgocithagia wĩgocithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ ũrotũririkana. Mĩario ĩno nĩ ĩgũtũma andũ aingĩ mũno mathecwo ngoro, nĩ ĩgũtũma andũ aingĩ mũno maigue ruo. No waigua ruo, wehere mbere ya icembe kana ũgarũrũke. Mwathani arogocwo. Kwanĩrĩra nĩ ngwanĩrĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhithũria, nĩ nguga. Kwaria nĩ ngwaria. Ĩ nĩ ũĩ kaba ũkue wĩ mũhũnu, tondũ ũngĩkua nĩ ng'aragu ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Kaba ũkue warĩtie, gũkĩra ũkoigaga atĩ wakinya kũrĩa igũrũ atĩ ndaregire kuga nĩ gwĩtigĩra. Uga ũkue wĩ mũhũnu, warĩtie kiugo kĩa Ngai, nũ ũyũ ũretigĩra? Ta reke tũthome kamũraini ga 37 ũigue nĩgetha ndĩkie. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio rĩ, magĩthecwo ngoro-inĩ, magĩkĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩ, ariũ a awa, tũgũgĩka atĩa? Honokai, merei honokai. Ariũ a baba, mũkwenda twĩke atĩa? O mũhonoke. Paũlũ arĩtie koiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 10, ariũ a Ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno no atĩ mũhonoke. Ũndũ ũrĩa nyenda mũno rĩ, na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ waguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Amu mwĩna kĩyo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu wĩna kĩyo mũno gĩa kũhe andũ irio to kwĩna ng'aragu, no gĩtirĩ na ũmenyo. Ũkĩheana ngũnia 4 rĩ, ũraiya 10. Nĩ kĩo gĩtarĩ na ũmenyo. Ũkĩheana mũcere kiro 5 rĩ, gwaku gwĩ kiro 15. Na icio 5 ũgatinda ũkĩonia andũ ũrĩa ũheanire, ũrĩa ũheanire. Nĩ kĩo gĩtarĩ na ũmenyo. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa Roma rĩkoragwo mwena ũrĩkũ? Ta njĩrai andũ a Ngai, tondũ rĩngĩ nĩ twaragia maũndũ. Nĩ ndamuona mũrome haha ndarĩ kũndũ athiĩte. Tareke tũthome thĩinĩ wa Aroma 10 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Ariũ a Ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. No atĩ mahonoke. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩyo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ, kĩyo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Kĩyo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ atũmwo, sorry, nĩ Aroma 10, nĩ tumire atũmwo. Ĩĩ, nĩ tumire atũmwo. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ. Nĩ twerwo 85 nĩ Eileen Kamau. Ariũ a Ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Acio me hitho-inĩ icio ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ mahonoke. Acio me ndundu-inĩ icio maũndũ marĩa marekania, no atĩ mahonoke. Bũrũri ũyũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa hũnu na arĩa hũtu othe me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa me thugundo-inĩ cia ũũru na arĩa me thugundo-inĩ cia wara, ũndũ ũrĩa ndĩrenda no mũhonoke, mwĩrirĩre Mwathani. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũkĩrĩ kĩo gĩa kũrutĩra andũ wĩra. Ĩ gĩa kũiya? Hĩ, gĩa kũiya onakĩo no kĩnenanene. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyĩte basi kĩ? Rĩu Aroma 10. Ariũ a Ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Amu nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ, kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Amu rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai, na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene, nĩtwanyitanĩra, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke ngũcokerere kamũraini ga gatatũ kahora ĩ, nĩgetha ũnyite. Amu rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai, na makageragia, nĩ mageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene wa kũhenia kĩrĩndĩ. Ũthingu ũrĩa marehandĩra nĩ wa kũhenia kĩrĩndĩ, nĩ wa kũhenia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Kristo nĩwe kĩrigĩrĩria kĩa ũhoro wa watho harĩ mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie, agatũmaga atuo mũthingu. Agatũmaga atuo kĩ? Mũthingu. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndirendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. He kĩbungo kĩngenagia mũno na nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria a baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthurwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria a baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. No rĩu inyuĩ mũkũina kĩbungo gĩkĩ tondũ nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũhonoka. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria a baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Ndahitha ũtũũro wanyu guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ni ndehitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndekunĩka thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndetheria nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ ndĩmũhoyagĩra, na nĩ ndĩmũririkanaga. Ciana cianyu nĩ ngitĩre, ciana cianyu itikũharaganĩrio ũtũũro, ciana cianyu itikũharaganĩrio vision yacio, ciana cianyu itikũninĩrwo cioneki ciacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itikũragwo ngoro na ithomo na maũndũ marĩa mangĩ. Ciana cianyu nĩ ndathime na nĩ ndirikane nĩ Ngai. Na tondũ kwĩ magongona marutĩtwo maritũ mũno nĩ airĩtu na anake, Ngai witũ arotigithũkania ciana citũ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ o kaunti o kaunti kũrĩ mũraika ũrĩa ĩacainĩirwo wa ndaimono, arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya, Ngai aromũririkana. Hitho ciothe iria ihithĩtwo Ngai aromũhithũrĩria. Ngai aromũhe ũũgĩ na amũhe ũmenyo. Kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya, hitho iria mũhithĩirwo, ndundu iria mũthiĩrĩirwo, Ngai witũ aromũririkana na amũhe ũũgĩ. Ngai aromũtoranĩria na Ngai amũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrũĩrĩre mbara cianyu ciothe. Ngai amũhotanĩre. Anake aitũ, airĩtu aitũ, Ngai amũririkane. Athuri aitũ, atumia aitũ, Ngai amũririkane. Na Ngai amwarĩrie, na mũtaũkwo nĩ mwarĩrie wa Ngai, na mũgĩe na muonere wa kĩroho. Mũtikahĩngĩcwo nĩ ndaimono. Nĩ ciahĩngĩcire hĩndĩ ĩmwe Petero agĩta Jesu ndaimono. Ciona agĩũka agerete maĩ igũrũ. O njĩra ĩrĩa Ngai egũka nayo mũtaũkwo. Nginya Petero akĩgĩa nganja akĩmwĩra, Mwathani akorwo nĩwe ndũkĩnjĩre njũke, tondũ ndirona tarĩ ũkagerera maĩ igũrũ we. Ĩĩ nĩ niĩ Petero. Bwana asifiwe sana. Nginya gũthangania gũkĩonekana akĩambĩrĩria kũhorokera. Nĩ ũrutani mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũthangania na tũtikũhorokera ithuĩ. Tũtikũra ũrĩa thĩ ĩngĩenda tũre, tũtikũharagana ũrĩa thĩ ĩngĩenda tũharagane, tũtigũthira ũrĩa thĩ ĩngĩenda tũthire, na tũtigũthangania wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩu rĩa kũhoera sadaka, na mũtiĩrĩgĩte kũhotha thikũ ici itokĩte, mũtihothete ũguo mũhothaga ndĩ wĩra, nĩ ndĩmũmenyete inyuĩ, nĩ ngũrorana na inyuĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhoera sadaka. Namba cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, na Ngai amũrathime. Wega na ũtugi wa Ngai iroikara na andũ aya, na hitho iria ciothe ihithĩtwo, thugundo ciothe ithugundĩtwo nĩ ndaimono. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wareka hote kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno. Ĩrarĩ nditũ meciria-inĩ makwa, ĩrarĩ nditũ ngoro-inĩ yakwa, no ĩrarĩ hũthũ harĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigua, arĩa mataũkwo nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Na tondũ nĩ ndahura mbegũ Mwathani, na nĩ ciagũa o harĩa ciagũa, rekio mbegũ ĩgĩe na magetha mayo. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mwatinda seminar kũrĩa Gĩthũrai 44, na Ngai amũrathime. No mũrakĩririkana mahoya maitũ ma mweri 4, mweri ũyũ tũrorete. Ngai amũrathime. Hitho ciothe iria tũhithĩirwo nĩ ndaimono, Ngai nĩ acihithũrĩtie, na ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ngai arotũteithia na Ngai arotũrũĩrĩra na Ngai arotũhotanĩra. Ũguo mweri 4 mũgoka, nĩ njũĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũteithie nĩ tũgakorwo twĩ online, tũgakorwo twĩ kuo mũno, na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũmenye. Na ndũkagĩe na guoya wa ũndũ, ndũkagĩe na gũtangĩka kwa ũndũ, wĩhoke Ngai. Na ndũkae gũthangania, ndũkae gũthangania, ndũkae kũhũthĩrwo nĩ thigari cia Caitani. Mathangania, na thieya, na mũhũthia, na nganja, icio ciothe nĩ thigari cia ngoma, nĩguo mũini wa rwĩmbo arateithirie aroiga. Mathangania na nganja, na thieya, na mũhũthia, nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya, Mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩkĩre hinya mũno, na amũtoranĩrie mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Rĩrĩa twambe tũheo nyĩmbo cigana ũna, 2, 3 ũguo tũgoce, na niĩ twagoca njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũtũrĩre Ngai. Tũtigakĩonana rũciũ kũrĩa 44 mwere Saturday, Sunday tũtikĩrĩ o hamwe. Mahinda to megũgĩkinya, tũkorwo tũrĩ hamwe mũno ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ngai amũrathime mũno. Bye bye, God bless you. Ndũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia bibi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩto baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ngũkumie ngũgoce Jehova Shama. Aiye. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ĩ maingĩ thũ ciakwa cianarahũka, ikatirĩrĩra kũnjĩka ũũru, na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka, Jehova we nisi ũgĩtoria mbara, nisi. Nĩ wega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.